Ciumia igĩrĩ ciũkĩte nĩ cia kũmũrĩkwo na njĩra nene kuona namba ya arwaru a corona yahota kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene. Ũmũthĩ arwaru angĩ erĩ magĩkũrĩkana marĩ na mũrimũ ũyũ, nacio riboti iria ciandĩkithĩtio cia mũrimũ ũyũ igĩkinya 191 na andũ erĩ makĩrekererio thutha wa kũhona. One of these cases is a Kenyan and the other is a foreign national. None of them has a recent history of travel. The two cases were picked by our surveillance teams, and one of these cases is aged 2 years old and the other is 32 years old. Maya magĩũka rĩrĩmbũ na makaya mathiĩte na mbere kũiguĩka ceceni-ini itiganĩte iria ikoretwo ikihuthika kuiga andu keheri-ini na mũno makĩria arĩa macokererie kuma mabũrũri-inĩ ma nanja makiuga maraigwo ta andũ manyitĩtwo mĩgwate. The Kenyans who are in quarantine centers are actually Kenyans who have protected the entire country in, keeping into quarantine and ensuring that we can contain any infections that may come about in quarantine. We do appreciate that a large number of these Kenyans are in different hotels across the country, and as we have previously briefed you, we shall be reviewing the issues of who takes care of those accommodation costs on a case-by-case basis. Ũmũthĩ arũgamĩrĩria mũkawa wa Pride ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka kuiga amwe andũ aya makiuga mũndũ ũtarĩhĩire motungata mũkawa-inĩ ũyũ gũtirĩ kĩndũ egũkorwo akĩamũkĩra, kuona nĩ aingĩ arĩa marĩ mũkawa-inĩ ũyũ mahota gwĩkora hatĩka-inĩ ya kũraragĩra, kuona angĩ marĩ na thirĩ nginyagia wa ciringi 40,000 na mateta mao makĩhana ta metekũrũmbũyagio nĩ thirikari matĩra. We are aware of the issue happening in Pride Inn Hotel, and we have a team that's working together with the hotel to ensure that the matter is sorted in a manner that is amicable. So this is a case-by-case review and it's going to be undertaken. Indo-inĩ rĩu mũtabarĩri wa mĩhang'o thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Mwangangi nĩ ugĩte nĩ mararanĩria na imwe cia ceceni iria ikoretwo ikĩhũthĩka gũthima mũrimũ wa TB nĩguo makorwo makĩmateithia harĩ ũthimi wa gũkũrana arĩa marĩ na corona. Glad to announce that we are scaling up and more laboratories are engaging in the testing exercise. We do even hope perhaps in the coming 2-3 weeks to engage some of our facilities that have been testing for TB across the country. Almost 193 machines that are available. So this is a case-by-case issue that we are looking at, and we do see that mass testing will indeed pick out the positive cases and will then be able to combat coronavirus disease. Now we'll be able to do more tests in a shorter time. The Cobas 8,800 machine can be able to do 2,000 to 3,000 tests in about 1 to 2 hours. Ndeto ĩgiĩ raia bũrũri wa Kenya na arĩa makoretwo makĩagagĩrio bũrũri-inĩ wa China na kũingatwo nginyagia nyũmba-inĩ. We are in discussions to ensure that Kenyans who are in China are protected and their rights are not violated because of COVID. The same way we protected the Chinese here, we expect them to reciprocate and ensure the safety of Kenyans who are in China. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩarĩra mĩtaratara ngũrani kũng'ethanĩra na mũrimũ wa corona, ona gũtuĩka kũringana na maabitha thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ũriku wa mĩri ya mũrimũ wa corona ĩgũkũrĩkana wona mĩhang'o ya kwambia gũthima andũ othe yambĩrĩria. To relent even just a little in complying with government directives that have been so far issued is to invite mass deaths.